Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie gũthagania mĩbango ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na ihĩngĩca gũgĩkinyĩria mũthia ũcio. Tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩkambĩrĩria, gũkũ arĩa marĩ na matanya ma gũcenjia kũrĩa magacukĩra mĩtĩ yao makĩũrio gũkeyumĩria ihinda-inĩ o rĩu. O wondi ĩgũkorwo na tũrani na macini iria twĩtaga BVR, macini iria tũhũthagĩra kwandĩkithia kura nacio ciĩtagwo BVR, ĩgũkorwo na macini 3 na o macini ĩgũkorwo na tũrani 2. Ũguo andũ arĩa othe mateyandĩkithĩtie nĩ mekũrio mona tũrani tũu matũra-inĩ mao mathiĩ ho maheo kura kana meyandĩkithie gũgaikia kura. Tukirongoreria kaunti ya Kiambu, aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩ andũ 1,900,000 na kamĩtĩ ya IEBC yugĩte nĩ ĩratanya kwandĩkithia angĩ 100,000 thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kiambu iria ituranĩirwo hamwe nĩ 12. Harĩ icigo icio 12 ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩkĩo kĩrĩ na aikia aingĩ a kura arĩa nĩ andũ 159,000, nakĩo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩkĩo kĩrĩ mũthia-inĩ na aikia kura 67,000. No na kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩkia mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura thĩinĩ wa thikũ 30 kuma tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Kũrĩ na ũtekeku wa mĩhang'o ĩno gũtebeba icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Kiamba, kuona kũrĩ na macira mahandĩtwo igoti-inĩ megiĩ maumĩrĩra ma ithurano iria ihĩtũkĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kũndũ kwĩna petition tũtiandĩkithagia kura kinya rĩrĩa petition ĩgathira. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩ na cira igoti-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ mũmbunge wa hau kabere Clement Waifara akĩaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba kũrĩ na cira igoti-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ George Thatandĩa akiuga hatiarĩ na waragania gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa John Njũgũna wa Njikũ ũrĩa warirũkagia bendera ya kĩama kĩa UDA anĩrĩirwo ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ, cira ũrĩa ũtarĩ ũrambĩrĩria gũthikĩrĩrio. No na kũrĩ ũguo, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ ĩharĩirie gũtabania wandĩkithia wa aikia kura icigo-inĩ ici igĩrĩ thutha wa bairo cia macira macio kũhingwo mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩtabanĩtio. Kwĩragwo thabarĩ ya rũciũ yambagio ũmũthĩ, na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wahĩngĩcana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mwaka tũrorete, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie gũkinyũkia thabarĩ ĩno o kahora, ĩkiuga nĩ ĩharĩirie o wega harĩ mĩbango yothe ya wandĩkithia wa aikia kura kuma tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Wa Jirometa, Inooro TV, the taũni-inĩ ya Thika, kaunti ya Kiambu.